Nyambe ngunyite ũgeni o rĩngĩ, ririkana gũkũ nĩ gwakũrana, tũkoragwo tũgĩkũrehera magathĩti o mũthenya wa wiki kuma Monday nginya Friday, no mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Saturday tũkoya direction njerũ na tũkauga reke tũkũrehere gĩbindi gĩa ciũria cia andũ arĩa me thĩinĩ wa relationship makoragwo makĩũria kĩbindi-inĩ kĩa arahũka kũrĩa gwa Kameme FM. Rĩu ciũria ici cigakorwo cigĩcokio, akorwo ndũnona chance ya gũthikĩrĩria gĩbindi kĩu, we give you another chance, na reke tuingire ciũria-inĩ hatarĩ gũte marĩgu ona hanini. Koguo no wega pastors tutwarane wega nĩ kĩraihu ũyũ nĩ mũndũ twandĩkĩire kanyamũ karaihu. Sawa. Nĩ tũratiganĩte na my wife 1 year for 1 year mwaka mũgima. Twatiganĩte nĩ maicio maingĩ mũno no hatiarĩ infidelity mũno, no njuge nĩ kĩhiko gitũ kĩaingagĩrĩrwo nĩ relatives. Hau nĩ ndĩretĩkĩra ngĩkora ndĩ handũ gatagatĩ ka my own mother na my wife, akoiga it's a very uncomfortable situation. Ũyũ nĩ mamu wanyu, ũyũ nĩ mũtumia waku, ndũrenda gũte oro nao, no na warora wife ena mahĩtia nake mami ena mahĩtia. No my wife akiuga atĩrĩrĩ, ndiramũ defend. Ngĩmwĩra ha ti ũhoro wa defense, nĩ ũhoro wa right or wrong, nĩ ũhoro wa kĩhoto, na erĩ o mũndũ arĩ na mahĩtia make, o mũndũ he harĩa abatiĩ gũthondeka. Mũtumia agĩkĩũra nĩ ndaga kũrũgama nake. Hĩndĩ ĩyo rarĩ niĩ no ndathire na mbere na gũkĩmwarĩria na ngĩkĩmuonagia gaka no kaũndũ tũngĩsolve, na twĩnda twambĩrĩirie kwaria twĩ serious rĩ, tũkiuga ũndũ ũmwe tũgwĩka wa mbere nĩ gũthama morano na my mother, tondũ hihi ũhoro ũyũ wa gũikara menja ĩmwe nĩguo ũrarehe thĩna. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mami nĩ ndĩmwarĩirie na nĩonete mahĩtia make, ona erĩ ndĩ apologize, na ngĩmwĩra niĩ nĩ ngwenda onawe ũhũthie ngoro mũke mwarie, ngoro ithere, ona tũgĩũka gũthama gũtirĩ na ũthũ. Na my wife onake agĩtĩkĩra mahĩtia make na akiuga tayari. No kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe ona gĩtekĩkĩte rĩ, ngamenya kumbe hĩndĩ ĩno tũratiganĩte nĩ ararĩ na affair na my very own friend, akoiga my best friend. Ndamũria akoiga atĩ maũndũ nĩ merĩ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekĩkire tondũ arĩ vulnerable, na ningĩ agacoka akoiga nĩ niĩ ndahĩtirie, nĩ ingĩamũdefendete, nĩ ndahingũrire ngoma mũrango. Ona tũtacoketie kĩũria kĩu, tareke twambe kĩũria nĩ kana aya mũtumia nĩ marĩ vulnerable kana no mũndũ mwaganu tu tũkĩo hau tu. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 43 mathaa kĩũria gĩkĩ. Pastor Jane mũtumia aroiga niĩ nĩ ndakĩgũire magerio-inĩ macio, no nĩwe wahingũrĩire ngoma kamũrango kau. I was vulnerable tondũ niĩ ndonete ndũnyendete nĩ kwaga kũni defend. Then when ndabataraga tu mũrata agĩgĩũka, kumbe ndarĩ mũrata, yarĩ ngoma ya kũnjohera advantage, njohera tu ndĩ mũndũ wa magwana methahia. Kĩũria na kĩa mbere nĩ rĩrĩ, nĩ mũtumia okire akĩuga kana nĩ mũthuri wamenyire? Nĩ kũmenya wamenyire, tondũ kũrĩ mũtumia okire akĩyumbũra rĩ, akiuga ndĩ mwĩhia ona wanyona rĩ, na nĩ gwathire ũũ rĩ, hau nĩ ũkuona hena kaũma. You get the point? No gwa ti mũtumia waria, nĩ ndeto ya kumbũka mũndũ ũyũ amenya. Niĩ ngiuga nĩ maheni, bwana gatonye, ũyũ no waganu arĩ naguo, na no aganu avangĩte o kwagana, no mũndũ hihi arĩ attracted kũrĩ we o kabere, tondũ ndikuona attraction yagĩa kahinda kau ũguo na magĩkinyania kũu, na aya erĩ rĩ nĩ ũndũ matuire gwĩka. Na maũndũ mamwe nĩ mokaga ũrĩa mũtũrĩ ũhanaga, mũndũ akahana nĩ amenyeka ngoro yake ya ũma. Gũtuĩka 80% ya andũ arĩa mahikanĩtie mangĩkanyitwo mehĩtie rĩ, maikagĩrio ũcio ũngĩ guilt. Makamũtwara kĩndũ gĩtagwo guilt trip, makamũiga ngoro ĩkona nĩwe wahĩtĩtie, makamwĩra tiga nĩwe wekire ona nona niĩ ndarĩ mũndũ mwega, nĩwe watũmire ngagwa, we nĩwe wandekereirie, we nĩwe ũtanjaragĩria wega, we nĩwe kĩ. Ĩyo koragwo ĩ general, kau nĩ kaũndũ kahũthĩrĩtwo kuma hĩndĩ ya tene ya agu na agu. Ko ingiuga atĩrĩrĩ, don't bite, tiga kũgũra ĩyo, mwĩre haha mehia nĩ ũhĩtĩtie, ĩno yanyu na my mother-in-law wake nake rĩ, kau nĩ kaũndũ kangĩ kangĩcotwo. Na batu ngaiga kaũndũ kau ona gake gakũra rĩ,
ni bona gatonye kwe maundu serious maundu mata very serious ati tondu no egona ni hitetie na thutha no etikia ni hitetie nguno na kuga kugwa kenyo na igiuga ni ku avangite muno guthi kwagana tondu akiuga niki ati ndona defendo na ti mundu ukite na gukwa kuhure gwatuika no ahugwo no ciugo na iga we no ahitia na ni hitetie ngona mutumia ucio ni ari na muvango wa waganu from the beginning ethagira gacira gakumira athia kagane koguo ni ndi muthuri uyu ri ingi mugetweherie maya nitweherie horo wanyu na mamiru na ndukwamba gucoka mucii nitombe to deal na icio no yariri we na mugata wakwa wa giti kia mbere na ni unjeherie hau tondu kwiko muthuri ona ke ndathire gukiagana ri ni kuga atiri mutumio aimire kou ena muvango wa guthi kwagana no digana ya mwaka umwe ndukuona no hihi ni possible ona mundu tari mwaganu ndui mundu ni mundu tu mwaka ndui matinatigana wiki bana gatonye eke njuge atiriri angikorwo wi muhiku ucio ndagabanga gucoka no anyita aikorwo muhiku andu githe matithia mabũrũri manja ndio mabũrũri manja no amenya no we sure no ru ndigano ine ya mwaka umwe ni harakinya handu you are not sure na ru ndigano eno ti ati ni mehia manene we niwe waima no anyita na we ruta hatari na uritu munene niwe wathie kwagana nikio ndaiga we umire utari na uritu munene ri ni mwagithie mwaka mugima then wanyita mugata woyo ingiugo na mbere yo hari ona kaundu gathia na mbere ni ndi gukira ubukire tondu mundu muhiku no muhiku bona gatonye ni njoya andu tigana tondu atire kiundu kini amakania miaka 3 mundu atuire etereire kayo ariwe kike ari agaki sure anyway ndetikanye na vio ungikorwo no rahurite mundu ri no riu ningi gukirorwo cira wa kuhura mundu uyu gutwike riu ningi mundu ucio na ni uramuragire ri ona gutiri igoti-ini guthiago ati gutiragwo no uramuhurire no uramuraga guthiaga cira ucio wa kuhurana ri kuhurana gukariganira riu gukerwo ni kuragana riu uyu niguo arekire riu cira urare wa angare tuhitania kwa mamu riu ndaragikire maundu mangi manene ona kaba kodi muthuri uriga atiriri kana muthuri niwe wathiete ri akaugaga muiritu akaiga ati wandigire gituika vulnerable that would be something different tondu no riu niwe waumire no atigana muthuri ona niwe ungiriga atiriri we wathire ukindiga mwaka mugima ngikiuma nja wa kihiko no natiguo bate gukorwo ugithie no riu arauma gacoka gathie akaiga ni vulnerable ni gutiga ketu sawa ndetekania kurekea ngiambia akeniarania ari hau hura hau urikagio na ni uretha service station ya kwihokeka mundu mwaganu ni mwaganu na ona agicenjia auge ati atamikite decision iyo kuma ngoro-ini gitina mundu ucio egutura ari o mwaganu kwi andu maugaga ati no uthie woe mundu wa kirabu umucenjie moyo uria ndirauga ngimaanisha kirabu ati umucenjie atuike mutumia kau ni kaundu gatangihanika mundu mwaganu ni mwaganu hindi o yothe no arietha kigwatio ya guthie gwika maundu matari mega ona ni kaba mugacemanagiria nake na kou akoragwo mukarikaniria na kou no kumuoya umuige nyumba ona makiugaga Wambui Murindu ona ithaka atia riria endwo gukira bunda na ukerwo atiriri twariga ona ithaka atia ndiri hindi ikara mucii ta mburi niwe thuragwo hindi o yothe riu uguo niguo gukihana guku ni gwakũrana tukoragwo tugikurehera magatheti kumuramura magatheti kuma kure gwa Kameme FM kuma muthenya wa Monday ngina Friday ari muthenya wa Saturday tukoya direction njeru no twakurehera ciriko tukinyita thinga muthenya wa Thursday fidine kia arahuka kuma kuria wa Kameme FM kugikorwo ndonire chance ya kwirira ciuria icio na cikoragwo ciuria cia bata muno ciuragia maundu megie hiko kana andu aria me in a relationship tondu micii ni ya bata muno kou o mundu ni ari mucii wao na gutiri mucii utari challenges gugituika micii ni ndogo gutiri mucii utari ndogo nake mundu ariugaga atiriri penye moshi pana moto mwaki ucio no korwo wi mwaki mwega wa wendo na mwaki ucio no korwo wi mwaki muru wa gucina mucii
Oguo niguo gukihana. Reke riu tugicemanie video-ini iyo ĩngĩ, na nĩ video ĩ haha igũrũ. Koguo kliki video ĩ hau, tucemanie video-ini iyo ĩngĩ. Ndio rũngĩ ndigĩtie, tucemanie video-ini iyo ĩngĩ. Asante.